na mwe smart. Thank you. Ni wega ukaga ndu smart weta handu mundu kaibare uyu no mano wekwari. Ona wewe quotable. Thank you. Muthereke to break rules. Tondu tukire ni tu out na bad. To hingurire mucemani. Na ni ngeithie mwiroreri witu rucini rwa umuthi na nyambe njokie ngatho kuri timu yothe ya Kameme kuma kuri producer witu Mushai onawe host witu actually ukoretwo host mwega muno. Thank you. Na kuri andu marahoya kana bagaku na hau nja no riu ri no gwibatara gugikama out clear nigetha tugitie guhingisha andu njuge ni ngenete ona ni gugiuka haha kwina mundu gwitwo Liz na njuge muthenya umuthi ni muthenya wa magegania muno ati turari uhoro wa rejection ma ni maundu andu maragerera o hindi kwina andu aingi ona mathina mamwe me kihiko-ini na miturire-ini ya andu ni tondu mundu ucio ni asabaga rejection na kuu thiini no njitikirie kuga rejection on definition ingi ni kwaga gwitikirika. Oh yes. Kwaga gwitikirika ukaigwa mundu ucio ndaraiyukio ni andu aria angi maraikarania nao wega na mundu ucio aka develop thiini wake ga system keho ga gutuika victim kana gutuika victimized ukahana ni tondu ndurahetukio ni andu aria muraikarana nao kana andu aria mwinao mucii kwanyu ukanjia gukorwo riu no weherania nao ona eno aigwa nduri party yao na igatuma utuike mundu ungi utari uria wari. Alright? Character yaku igacenjia tondu riu naguo muturiro wa mundu we adjust kuringana na environment iria wi thiini wa ungithi handu urendwo ona githithi giaku nigikengaga nigitheukaga wathi handu ra rejectwo ona eno utuike careless tondu riu ri angikorwo mutirakinyenda na ni guikarania na inyuĩ kia hinya. So ugakora mathina maria maingi maroneka nginya thiini wa micii na thiini wa family no makorwo makirehwo ni undu wa rejection mundu atekumenya kiria gitumaga behave uria tugika psychology ri twiragwo psychology is the study of human behavior ni kumenya andu me behave andu mekaga uria mekaga niki iyo niyo psychology na mundu he maundu twaragia na motu nginya tukoga uhoro wa childhood experiences kiria kiratuma mundu e behave uguo mugima ri nyina wa ciana ri either wa ciana ri mutumia kana muthuri ri niki gitumaga no akorwo na tikiu kia happen hau ni kindu kia happenite tene muno koguo rejection ni kuaga maundu maingi na no itume mundu e behave in a way mugima na ni undu wekikite mwana. Thank you. Ni sumo ngeithi na wagitutembera na watu he muthingi no wega andu menyerete kuhunjia ri wacio riu wa mahenda gikemwe moyaga 10 na ngirikia ngitiriha Liz. Yes. Thank you muno muthikiriria ni gukorwo twinawe na ni thank you muno Kameme na Nsizi na producer witu thank you muno na ri othe maratunyita haha nigetha tukorwo twi haha riu wa mbere ni atiriri ni njitagwo Liz Oibia na ndi life coach na ni ngenaga muno ngiona andu magikorwo magikara na thayo mena wendo na makiguana kiu nikio gikorwo gigikeno giakwa niguo. Yes koguo riu umuthi tukiaririria uhoro wa rejection ri ni undu koragwo wina andu aingi na amwe matimenyaga ona yumite nako nikio tukwaragia hau nja tukauga atiriri ungikorwo ndwitikirikite ri onawe ni uremagwo gwitikira tondu wa mbere ri mundu uria wa mbere wa gukwenda na gugwitikira ni muciari waku and especially mamu wanyu. Kwe andu mana rejectwo ni aciari ao especially mamu wao tondu urejectitwo ni mamu wanyu ni the most painful tondu riu kumo we haria kana kanini ni njui mundu wanjiraga ni amenirwo ni nyina na rejectwo na githie gitigwo handu karia getagwo atia kamugunda-ini nigetha andu aria maikaraga muci ucio mamuone nigetha mamuoye na kioywo no mwana kesho tondu ario thukuru ni aturirwo muno ni uhoro ucio tondu ari munene ni amenyaga ario kan ithe wa mwana ari nikuo mwana atigwo
Riu mwana uyu ri atigwo ri uhoro ucio ni wari muritu muno ni kana kanini ni gatigwo handu bara ni kamugunda-ini nigetha muona nigetha mumuone ni akioirwo na gikara na aciari a muthuri a ithe no riu akorire akimenyaga ithe ni brother na kimenya coco na fuka niwe ni aciari no mundu tacio kiria kagari ni ati akurari ni akuraga na tu bitterness taranyitikana ataramenya kaundu gaka niki na agakorwo ena ruo agakia kindu gitagwo victim mentality agakorwo riu ndangihota kunyitana na andu na njira iria yagirire na riu tau iyo kesi yake ikuruhanitio nginya na maheni yeni ni mwamurega mwacoka muhenia na no akamenya riu akura riu agioka kurua ri niguo amenyire ati mundu uyu njitaga brother ni kumbe ni baba no ni he gukorwo hena karuo kaingi muno na kiongiri agaciarwo agathie kundu akamenwo ni kuu athie tondu riu ri tugenie ni ndagia mwana na ni ndahika kuria ndahika na mwana uyu ri ngathie haya nituka gwenda kuria tondu Liz etopikio na akaingia tumia ni twikoraga hau tondu Liz tugikuaga ciana kuguo reke tuthie na mbere ni tuonaga kaingi mutumia either ndurendaga kugia mwana ni undu wa itumi tiganite kana ona mwana uyu ri tuge ni kunyitwo wanyitwo kia hinya situation na tondu ndigikite psychology rejection ni tukaga yanjagia nginya mwana ucio thiini wa okua mwana na kaingi mundu akoragwo akimenya ino rejection na tuori horo wa weo tare ure mundu ni ndi mutumia ni ndi ciana no he uria o mwana ndayo woha uria mutwaraganaga nayo he mwana hendo ukugia wende mwana ucio kuma riria ingirire nda yaku no he mwana ungi ukugia ni ndi muciari ndi mutumia na ni ngwiciria o mutumia ni eri kaundu no he mwana ucio kuingira urie riu ni ndagia ndenge ni ndoha ndenge ukaigua wa o rimwe waigua te gukenerera mwana ucio na no ugie kaundu kau no rimwe kwenda mwana ucio kuma rio nda na ware mwoku mwenda ugacoka ni ugucoka mwenda tondu wi muciari wi mamu wa mwana ucio ni ugucoka mwenda no kaundu kau hindi ria ri ndari wapa wa mu reject hani keria wa mu rejectire kana ono kona ati ni nguruta ndeno no gakorwo wina struggle muno na ihuriu mwana ucio ni amenyaga na wa muciara ungiremwo gwihiuha umwende umuonie wendo ucio ni agiaga na kaundu kau gagwika atia wicokie na guturwo muno atiriri mami ndanyendire no ndekumenya ati ti kwendwo no to behavior twitagwo akagia na malfunction maundu we agakorwo nita machine ina gathina ri igutinda tugie gikatu uguo no nduramenya ni hakinya urore thiini ni getho menye ni mundu ucio ndemenyaga ndakoragwo aki understand niki kiratuma tojie wega na topic ino ni dikiru igiuga ni deep tondu reke ngwire na ndiu kana ni ndigithiete America ndi gwithie ni gethaga thutha uyu ri ni guthie kai ndege ikacio mbirwo muthikiriria invite nonsense andu diaspora invite to invite ini uthuthuria ugikwo ri hingaingi ni researchers na psychologists ri ndika ni wikagwo Africa kana wikagwo uthuthuria wa kaingi tondu kaingi mathomo maitu nyonaga makiuma naja no thiini wa African setup na manama ona this tungiuga andu moe moko iguru uria we either wanarego it's so many cases niki kuthiaga na mbere na gwenda twari uhoro wa ne he undu ndiza gweta tukiaria hau uhoro wa ciana hiyo kagia ciana igiri umwe gatua kwa jo ucio ngi tukimuhikanitie na Liz ndamuhikithania no ni gia kipindi ucio ngi agitwitwo kwa Liz urio twitwo kwa Liz ri kwanyu ndendagwo na kä å rä o twätwo kwanyu rä kwa Liz ndendagwo nä kä twäkoraga hau number one ũngĩrora Africa rĩ tuge gĩtarũ kĩa Africa nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga African culture alright kana maũndũ ma ũndũire ma Africa na kũringana na tarĩu noguo ũraria ũhoro wa gũtua ciana rĩ that's an African issue nĩguo okay is not the background yayo ti scriptural the foundation yayo kirikaniro-ini na regeti western is an African problem nikio riu raigwo kiuga ni guku Kenya kana matura maria maturigicĩirie riu tuge atiriri uhoro ucio wa gutuaga ciana guku
akendeka rĩ. Tarĩu kaingĩ athuri nĩ makoragwo na love. Love ĩkoragwo inherent oro ũguo harĩ mwana ũrĩa atuĩte ithe. Na he mĩario nginya ĩhetũkaga ũguo gwekerwo atĩrĩrĩ, kĩhĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ rĩ na ithe rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Gũtirĩ ũtetaga ũngĩ ũngĩ baba. Tondũ nĩ baba wanyu nake ngũgwĩta baba. Rĩu ũkona mũthuri ũcio nĩ enda mwana ũcio. Na nginya nĩ tuĩkaga nĩ ingĩraga mũno nginya ũkona okorwo mũthuri ũcio nĩ mwana biacara kana okorwo nĩ ta engineer kana ndagĩtarĩ rĩ, nĩ arenda gũforce mwana ũyũ wake atuĩke kĩrĩa we arĩ nĩgetha akamũ inherit. Are you together? Gũgacoka gũgaciarwo ũngĩ ũtuĩtwo mwena wa Liz. Na agetwo ithe wa Liz. Alright? Nake ona angĩenda gũkorwo we no ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ na ithe nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ithe nĩ arenda kũmweheria tondũ ti wa gũkũ ũyũ nĩ wa nakũrĩa. Agaforce ũyũ ũtarenda, ũyũ arenda gũtuĩka DJ. Okay? Akeherio ũrĩa ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ rĩ ta ithe rĩ. You know, ũkona atĩrĩrĩ hena ndekũheo we. Ũyũ ũrenda ndekũheo tondũ ndatuĩtwo kwa mũthuri. Tondũ mũthuri arenda ugage ũtue baba na agetĩa nake. But this is what nĩguo tugaga nonsense. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya ciana kana mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na o ũguo Liz woigua akiuga ona kũrĩ athuri no kũrĩ maũndũ macio. Mwana tarĩ kũringana na njĩra ĩrĩa oka nayo rĩ, no aregwo nginya nĩ ithe. Okay? Ijamo mũciari. Yes. Tarĩu angĩkorwo nĩ ndũgũ tũrarĩ nayo handũ rĩ na tũtirabangĩte ũhoro wa kũhikania rĩ. Na nĩ wa conceive rĩ, niĩ ngũkĩrũga. Ũigua mũndũ nĩ arũgagwo. Nĩ marũgagwo. Rĩu ũmenye mwana ũyũ na andũ aitũ matũthikĩrĩrie wega mũno. Mwana ũyũ ona seed is a spirit. Sorry. Mwana ũyũ ona mwana ũyũ ndanjagia kũigua atĩ rĩrĩa agĩa matũ. Is a spirit. Mwana ũcio akoragwo ya spirit. Na nĩkĩo aciaragwo he kĩndũ tangiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩa fomu mwana. Ũngĩkĩũria mahĩndĩ makiumaga kũnda. So is a spirit. Before we become human, before we become physical, tukoragwo tu ya spirit. Na spirit ndĩrĩ spirit ya mwana na spirit ya mũndũ mũgima. Spirit is spirit. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũ reject mũndũ ũyũ mwana ũyũ rĩ, nĩ harĩ rĩu rejection ĩyo ĩmũgũthaga in the spirit. No kona nĩ akũra na kĩũndũ kĩu na ndwamwĩrire nĩ wamũmena, no ũkona hatirĩ ũrĩ wathi handũ nonsense ona wikarĩte itha matatũ-inĩ kana handũ ũkona kana gagĩgũkuhĩrĩria nginya nĩ karenda gũka gũthaka nawe na ndũkarĩirie. Alright? Ũkona rĩrĩ ngĩ nĩ gokire harĩ ũrĩ na mwanjia kwari unaitwa nani. Nĩkĩ kĩratũma mwana ũcio aigue free harĩ we na ndũkũmwarire na ndakũĩ. Ũgacoka ũkona ũngĩ akarona mũndũ from a distance akanjia kũrĩra. Are you together? Kana akora, kana anjia kũmwĩta ũkaigua nĩ arega. Tondũ rĩrĩ ciana there is a spiritual aspect. Mwana nĩ oĩ mũndũ ũrĩa roho wake ũra connect nake. That's what I want to say. Koguo rĩ, hĩndĩ ya rejection ĩno yoka nginya kwĩ the father rĩ, nĩ amba a disown mwana ũrĩa rĩ. Kana nĩ athiĩ akora rĩngĩ haha mwanjia gũthi kũrĩa aciari rũracio-inĩ na mũndũ nĩ mũritũ kana rĩngĩ nĩ egũgĩcoka akĩritũhe thutha ũcio nĩ agirwo mũno nĩ aciari akwa mũirĩtu rĩ. Mũthuri auga atĩrĩrĩ marakĩngia akagĩa na rejection. Koguo rĩrĩa agaciara mwana wa mwena ũcio tondũ nĩ kachoro tondũ kacha ĩra demand amwĩte mwena ũcio rĩ, ũkona nĩ agĩire na ũthũ na family ĩrĩa ya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ pressure iria mamũheire. Rĩrĩ rĩu agĩthi kũgũrana. Koguo rĩ, mwana ũyũ aramenerwo kĩndũ atoĩ. Na nĩ tuonaga ũguo nginya Biblia he mwanake wetagwo Jabezu. Biblia yugaga atĩ Jabez, yes. Wĩciragia ruo rĩ, ruo rũu rĩ, wĩciragia nĩ child birth. Gũtirĩ mwana hatakoragwo ruo agĩciarwo. But nĩ harĩ pains ingĩ ciũkaga mwana agĩciarwo. Because we may not know. Ũtuĩkaga Biblia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo yarĩ na maũndũ maingĩ ti mothe mangĩandĩkĩkire. That means ruo rũu arauga atĩ aciarirwo na ruo rĩ, nĩ gũkorwo rĩngĩ he maũndũ maritũ mũno nyina agereire akĩmwĩta ruo. Tondũ rĩngĩ kũmũrera kũmũciara rĩngĩ nĩ adisonirwo na nĩtuonete andũ aingĩ mũno marejectĩtwo nginya me ciana. So andũ makorwo me careful nginya mĩario ĩrĩa maranagĩria hĩndĩ ĩrĩa nginya thutha gũtirĩ mũndũ gũtirĩ andũ mamenanaga makĩendana makĩmake love. Okay. Tiga nĩ icio cia rape ici ingĩ rĩ, ici ingĩ andũ makoragwo me wendo-inĩ mũingĩ mũno. Na nikio ndagĩtarĩ Ngesho wa Mandasho
araugire ati mutumia kirimu nowe witikagia a naked man riu ri tondu hindi yo ri kwi promises nyingi muno cimekagwo tondu kwi ena wendo riu tha icio ona ni go promise o heaven no hindi ria maundu maceto wera mundu ati I'm pregnant I'm expectant akauga yao ni ndiwe ni ti thie kuri arume acio murarokoragwo nao alright ugakora riu mwana ucio ni anjia gucafa rejection na angikura nayo ni gatuika projected kuri environment yake kanona kuri ciana ciake tondu ndu cio ni undu ukoragwo wi thiini ukaigua ni undu wa maruo maria mundu ucio agereire ri nginya andu aria mamurigiceirie ena maruo ara transfer kuri yo riu ri kethie hau niguo tukwaragia horo cio tucingi no mundu waciarwo ri ukorana na andu aria wangikorana mucio ucio uria waciarirwo initially we kana kanini ndungimenya uyu niwe baba niwe kana uyu niwe uncle kana uyu niwe brother we wonaga andu mahana-ine no of course mamu wanyu tondu ni akuongithagia ri he kaundu filaga ukamenya uyu riu ni mami na wamuona ri he uri umuhimbagiria wikana no guona riri mwana ucio agikura ri he kindu twitaga attachment styles na attachment styles ni kindu kimwe nyendaga muno andu guthoma na ni thomithagio horo cio tondu ni uria uconnectaga na andu in your relationship we mundu mugima na affectagwo ni uria wa connectaga na andu aria makurerire na especially uria wa connect na mamu wanyu na baba wanyu riu ri uyu wa reject kume munini ri ni agiaga kindu gitagwo insecure attachment na yukaga atiriri ugakorwo ndukoragwo kimenya atiriri kana we mwende kana nduri mwende ukagia kindu gitagwo victim mentality kogwo ona wonio wendo you are not able to receive love tondu ndowe ku receive love na wonaga andu acio they become bullies ungikana na mwana bully thukuru tatueria kana ni mwende muci kwao mwana uragagia ciana iria ingi yes na kamagagia biu ni tondu riri arenda ko put up the authority kuonania atiriri I am here can you see me mutiranyona na ndi haha na niki muraga kunyona muraga kunyenda niki agacoka agakorwo mwana ucio agakorwo a very bitter ena maruru maingi muno no thiini wake ni very fragile enyi koguo ne uragia ciuria niki itari mwende no mbere ya andu ekuonania ninie ninie no hindi yo thiini wake ri ena ruo ruingi muno riu kiria kihapenaga ni atiriri agia na relationship as an adult oho especially cia wendo wa mutumia na mundurume ni akoragwo ena kaundu ga kuonaga ndendetwo ni gutinda akiuga atiriri reke tutigane ni endaga kuona atiriri hatiri bata wa twendane reke nie ndigakorwo ndi waku reke ngorwo atiriri nie ni ndeka atia ni ndakweherera na ndire waku nigetha riri mututikanyitane hingo ciothe akoragwo giciria atiriri mundu uyu no ekundiga he will leave me she will leave me kugwo akoragwo hingo ciothe ena hahu ndahotaga gukindiriria thiini wa kihiko kana ona wendo kana ngwataniro ni aremagwo kogwo ri kiria kihapenaga ni atiriri mundu ucio ri ni akoragwo ena kindu twitaga anxious attachment anxious attachment ndio ingimiuga itagwa atia na giko ingiuga atia anxious kwagaga gukorwo wina kiagago tondu ngihota gukorwo ukindirikite andu na riu kiria kiendaga ni atiriri nie ni ngwenda kwariria muthikiriria especially arume baria mubi twina gathina kamwe ni turemagwo fiu kwenda ciana citu reke twende ciana citu ni tuikaine atiriri ati arume menda ciana ri arume magia ciana ri ni maregaga kumenda please endai ciana cianyu ni kurega maregaga kumenda na tondu njui hana ni mundurume kana matiui tondu uria nduire witu ningio hana arume no ma expressaga wendo ni woni andu makihurira andu thimu fathers dio kamwira ni I love you no uri he haria riri thiko iciri uka wathie wakomania na mundu ri there is a possibility ni akugienda then stop the action yes tondu riri then take care tiga gutindokithio hunjagia
yes kana ikono amenya wina capacity ya kuhunjia umetikire othe tundu riu ri wa marega ri one ukarega nduramarera nduramathomithia nduramonia wendo so saikonoiria riu ri ni ucio mwana waciarwo ni aregwo ni ithe ni akora ni atuika mundu mugima nake noguo ageka and it's guy I can tell you for sure na riu ri murimu ucio ugatura family iyo na ni turanid andu aitu reke twendane reke tuonanie wendo twatuika ati ni turanyitana njue haha ni ona kiuria kiguru no abo ne njue hawe na kiria jugi atiriri ti undu muhuthu kuheana kindu utari wow ndungiheana kindu utari wa kiruta ku riu ugakora atiriri andu aya turauga na ni cycle ino Lizi arauga Lizi ni araria wega riu mundu uyu no nginya tukorwo na nikio twikaga nginya training nikio nginya twina micamanio mingi ya athuri alright nginya turariria anake aitu nigetha magithie na kuunjari maka behave responsibly ona tondu wathie ri nima mundu uyu ni ugukorwo nduri ready gukirera mwana itondu kuri andu makigiaga na sex ni undu wa gwikenia ti ati ni mwana mekwendaga niguo alright na tondu ndwigiria mundu gwika uri arenda ri haha haciarwo mwana ri na muiritu uyu ni auga ni nake ni ekumiiga thi ri alright aciari ake marega kana yarema ri you can imagine nginya mundu ugeretie kuiga thi karema ri no amiona rejection no irauma from that side ati mundu uyu ni ona ndiari nguciare yani ugacoka ukona mathina mari uraria na mwana already uka develop hatred rumena hari mwana ucio koguo athuri aria ringi urona makirega ni makoragwo makiuma from a different angle no mirore muiritu agakorwo nake ti mundu wina uigiririku umuthi ekwenju ucio ekwe mundu ungi riu ri hari akona tahena future ri niho akauga mwana ni wa hau alright na he mwanake urekire uguo he mwanake watwarirwo muiritu ni aciari akirwo ni ukiunite mburi kuguru riu arora cira ucio ri akimenya muiritu ndarari wakwa ndi wiki no akiuga how will I communicate athire tondu athuri acio ni makihetwo gacai uguo turakinyua haha ri ahakikicire ni makinyia nuthu agithia akioya cai uria ageitirira birika othe agicoka akira athuri acio o mundu arute cai wake hau na ndakarute wene magikiuga gutingihotega akiuga riru muiritu ndarari wakwa ndi kwisha koguo ri nie ndingikimenya kana ni ithe wa mwana kana nikio igwa riu DNA igikwo but you can imagine nginya mwana uratikwo through DNA already on rejection tayari as it is yes rejection itali communicated rejection silent. What are you trying to find tell out? Me, yeah. Nona urenda kumwira atiriri identity yake ndiramenyeka wega na ni warehe kiugo kingi identity tondu maundu maya ni makuruhanite yes tondu mundu utai na identity yake ri meguka marehe maundu maya now we are looking for identity na no heaga mwana identity let me tell you tithe identity ya mwana ni aciari maheaga mwana identity tugaga atiriri it is the role of the mother to call her daughter into womanhood okay affirmation ni iria iheanagwo wega tariu gutire mundu mutumia ni akoragwo na hinya wa kwariria muiritu wake na kumutuma aigue mutumia kinyi okay na nikionaga airitu aingi mena uthu na mamu wao okay tondu he kindu arenda na ndarona arakiona kwi baba wao athuri aingi nio maragiria their daughters akamera mami we ndienda mundu uraguthakira no athi kwi nyina ri we hera haha nginya rora uria wikarite nginya uria agathi agaikio nja muiritu ucio nginya riria agakura na agie gwake ri ni agakorwo na identity issues tondu ndafamirwo nginya ni nyina alright riu ugacoka kona nacio imwana nacio citindikanaga na maithe mao nyina no afamaga kihi no ukaga gatagati kuhoreria thia igakira nikio rona riu kwina confusion iyo etagwo Oedipus complex na Erectus complex Erectus complex ni hare onaga imwa ihe ladies okay kana airetu magituika attracted to their fathers
Yo ni etagwo erectus complex. Ni natural. It's normal. It's normal. But you see now, the fact that uguo niguo kuriri ti kuga ati uguo niguo gubati guikara. Tondu nao riu no atuike attracted no ndugwiri akinyi ikoro ni yake na nyina. Ta riu ta imagine muiritu ni akinyia age ya adolescence ithe akumwira ati uhoro wa periods na tauro ciothe no anyita uhoro ucio riu nginya muciari riu ni aconokaga akanjia ku avoid mwari mwari no arenda guka guikarira ciero cia ithe tondu ithe no mwafamaga na ni ameririe nyondo. What do you expect? Riu wona maundu mangi makihappen rizi tiga guikara hura. Wona maundu mangi makihappen uria marahappen wonage muthuri ucio ringi ni araigwa uncomfortable. Muiritu ni okire amuhagi na ithe riu ni araigwa nake. Riu ukona kwina a lot of confusion. What am I saying? Identity. Aciari ni mahe ciana ciao identity. Na aciari matige kugayania ciana. Okay? Reke mwana wa kahii oka kuri we as a father. Amenye ni uramwafahamu. All right? Ni uramwira we, you are my first strength. Toria mundu gwitwo Jakubu eraga ariu ake. We ni we hinya wakwa wa mbere. You are a mighty man. Nako kairitu gathi kwi nyina reke nyina akaririe undu gekwitikia. Riu ona gagithi kuri ithe ni top up. All right? Ati kimwana gigiuka kuri gigithi kwi nyina kuget affirmation ni top up. Actually you can imagine ta riu ringi athuri aingi ni mararwira remote na ihe ciao nyumba tondu riu ni guthimana who is man enough. Kihe ni kirenda ku exact authority nyumba iyo tondu ni kiaragirio ni nyina gikeihuria muno. Taru kwagira na gatuma ni meguthi na nyina duka na ringi ni kimwana kia miaka 4 na miaka 5 na macamania na neighbors twina uyu uri ndingihutio ni mundu uyu mundu rume uyu riu kimwana gikanjia kuihuria ithe riri ekuo we wathiko coka haha ni utuku ni wamuonia atiri we ndakinyite age ya guthie nja ithaa riu no nyina ni amutumaga na akauga uyu ni mundurume hau ni turiuka tondu ona ni parenting style riu ngwaragia horo in that line ya affirmation ati mwana ucio ni araigwa ithe we mwana ara interpret atiriri ni uthu menaguo na ithe na ka rejection kau no kaingire wonage kihi kirenda gutinda na nyina. No undu mwe gwenda kuga ni atiriri ni wona relationship ya muciari na mwana wake yes kumo haria kiambiriria mwana akinya teenagehood ni hakoragwo na ka natural conflict between the opposite genders. Yes. No, the same genders. Muiritu na nyina na ithe na muruwe. Na ni natural tondu mwana aciarwo mwanake mundurume ni onaga ithe akona atiriri ithe no eke atia no amurage. It's a natural instinct kumenya this one it is not only the ajiriria riu ni from even before civilization todo the man had to take charge of his territory. Na ni kwagia mundurume ongi so that territory is what is disturbed na ni keru mwana ciori aroraga kona uyu no ajike kiundu kiuru kwoguo nikio ukuona ithe wa mwana agiuga undu once undu ucio ni hapenaga tondu ni hena authority that is there na ke muiritu ri aroraga nyina tari competition ya kwike ya attachment attention kuma ithe na iyo ni thiaga no ithuke itwike very bad mutumia agikorwo ti mugi ni kuona ni gutwika na uru na mwari no Ngai atumbite kaundu kega tondu muiritu atwika ni agimara ni ahikana ni ahwa mwana na ni agia mwana tumia meragwo magaga rika. Atumia ni magaga rika ri ni kuga atiriri we na mamu wanyu ri ni muguikara na mwarie na murieregesha na mwaranirie undu kuma ngoro-ini riu iyo ni relationship njega no he uria egutinda guo njoe kugaga ekuigua mamu wao ni amumenete kinyo na hika ri ndathiaga kwi nyina kumenya atiriri ni atia gwika tondu wa kaundu gaka ndinako tondu nyina ndangimuhe ona advice njega ona no amwire maundu moru mathukie mucii wake no undu mwe ni atiriri riu wewe muiritu ri ni wagire kwendwo ni thoguo kana ni wagire kwendwo ni mamu wanyu
ugicaria muthuri ri rimwe tokoro ucaragia a father figure na kio yongi aracaria a mother figure. Yeah, that's true. Na nikio wonaga andu kwanza those aria mahikanagia very early. Kwanza ugituika urahikania at 22 we mudurume kana na muiritu urahika very early. You're not looking for a husband or a wife. You're looking for that person ugukwenda tondu no wagire kwendwo. Na riu wonaga atiriri no wahika tuge we campus. No warehe mundu ni moikarania. Ugatiga kumuona te mutumia waku, ukamuona gatare sister yaku. Koguo maundu manyu ma muciri mugayanagia na gatagate. We umuthi ni urathambia indo, ucio ni urathambia nguo. Muthuri akaremwo ko put his authority. Tondu mutumia ndanahikia mutumia. Ahikia sister yake, ahikia nigetha endwo. Na ni wega muno ukamenya atiriri, when is enough no kuga nao nigwendete ta sister yakwa reke njarie mutumia we na gwendete ta baba kana brother Thank ni guturehe hau no tukwarigita no hawo enough is enough jodi aga kekira tumatheke Kitome tuikirie na tukunde tumae tugicokire na tuguthi na mbere kuri na ndereti no ni ndereti nyandanduku muno tondu iraria maundu makuruhanite tondu mabothe manyitanite ni kung'ethanira na riria waregwo ni kuregwo kana thiini wa family na tukwamba guikiria tukunde tumae tugicokereria tuthii na mbere na ndereti no twandikire haria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya ni uri hina experience na rejection wa overcome ati icon overcome it icon hotete ku overcome ndukaigwe wina thina maundu maya ni pole tukahota gukorwo tugithira mbere na mutwe no kwa ihinda riri Kitombe tuikirie turacokeria thwa kahinda gatakiri kuraihu. Urerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Hello Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owuljogona de nie yambiriirie gikaro kigia ciana getagwo Railway Children's Home. Twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuogu andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga?
Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Shokereria guku thini wa Kameme TV na tukiriona guku behind the scenes no turathi na mbena kwariria ndereti itu muthenya wa umuthi na ni njui nginya atarani tukona mena nginya feedback tondu ni ndereti ndiku muno makiria tutanaikirie tukwaragia uria kaige ungikorwo te kondu ni mamu wanyu kana ungikorwo te kondu ni baba wanyu uria wethaga hihi rimwe nuonaga mundu akihika akahikia mundu ahikia mamu wao ndarahikia mutumia aretha wendo wa mamu wao kana sister yake na the same haria ithui atumia kana iritu ukahikia mundu erenda atuike baba wanyu na baba wanyu da muthe waku mpoa ndigo mareto mpoa wako mpoa wako ndangikuhekera baba wanyu akoheaga mpoa wako koguo no hakorwo no ngihakorwo hena tofauti na ungikorwo kina mawoni maku megie topic ino ya rejection, please you can share with us and tukuhingurira thimu citu no nguririkanie uhoro wa mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal ni mutu mwega muno makiria tondu 1 uhuthitie maundu kuria riko ngima ira rugwo kuria ni mutu ucio ni ngima njega muno makiria wa keri ona tui kuruga ngima mutu ndugutanga muno ni ukuruga wega ndukugwistira mwaki ngima yo ni kuhia nereke na oho ri mutu uyu wina kiria mwiri urabatara tondu to kuria tu ni kuria nigetha mwiri ugiteithike nigetha tuhote gukorwo tugigikura na miri gikurira kwagirire na oho wonekaga dukaini supermarket na ona ginya store yo hakuhi nawe kuo waingira hau wetha mutu wa ngima wa tupike ni ugukorana naguo tugakiuga ngima ni ya mutu wa tupike kuo waingira wika shopping yaku ugithie gucerera mundu ugithie iconic kuheana indo no ugure mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal mutu mwega muno makiria ithu twathi na mbere na ndereti itu na nitwa Liz ni gututigeire handu hega muno makiria na ngwenda tuke hariri muiritu uyu wahika na mwana either ni undu wa itumi tiganite ite wa mwana ni akuire no wahike ringi to he andu magitigagwo mari atumia nini ithe wa mwana hihi ni akiguthirwo ni kirori matiakimenyanire na matiakimenyanire na mwana ni undu wa itumi tiganite mundu ni ekoraga nenda kuhika kihiko kingi ina mwana tondu miturire ya mutumia no nginya thia mbere na mwana thi na mbere no mwana uyu wahiko nake ningiru hakagie na kiundu kiu kana mugakorana ni woka Joe ni wari na mwana kuma ku kuma family iwe muthuri na riu kwanja riu heji kinyaga ndungikorana na mundu tare na mwana no izo kiaria heji uthia kuhika riu kona riu hari it's a serious thing na ni muoka iria tuika iretagwo blended family gwitikanira guku ni gukoragwo gwi kurito muno na hau ni hagiaga na ngucanio kutwari horo wa ndugu iyo ni guthiaga na he ciana nyingi kaingi mundu safete rejection mundu gereire kuregwo ri ni akoragwo na maruru maingi muno thiini wake na njuge nonsense ni undu wa kuregwo kuu ni akoraga agituika victim wa maundu maingi. Number 1 mundu menyerete kuregwo angithio ni mundu uramwenda hanini ni agivaga in very fast ni agwa mageri-ini ma hau muno tondu mwiri naguo mundu nake ni mundu gutiri mundu tendete kwendu kuguo ona ki mundu kingimenya nikirakwenda mundu no wetue mundu no pretend to love you na andu kwanza magwa mitego-ini maita maingi muno andu mundu wa kureject it's true ni wikuraga ugathi ukona mundu ni arakuonia wendo uka give in na ugakora tondu no wa give in mundu ucio moika ikara kanjia kuruta the true colors riu na ni tondu wa thoni cia kuma hau ri na nduri wona mundu ungi wana kwenda uria riu uyu
kora purported yaragikwenda ri kuri andu maraikara nginya ihiko-ini icio makuagire kuu tondu ndoi kana ni akauma na kuja one mundu wa kumwenda. Yes, riu ugakora riu hena fear, ni hari fear iyo andu marahurana nayo. Number 2, ugakora ringi mutumia ona ringi akeriganirwo ni undu wa guthie kugerera rejection ihinda inene ri ukeriganirwo ukauga nie ndiretha mundu kwenda mwana wakwa. We ni mwana waku urethera ithe. We tu urenda kwendwo. Okay, ukiriona mathina na no urakienda biru ikirihike tondu ringi ni ugikoraga mundu ni aragi struggle ukauga as long as ni areka maundu maria nowadays korerwo what are you bringing on the table? You get ugakora atiriri we urethera mwana mundu kwenda mwana, so it's not even about you. We no amenyerire ku rejectwo koguo you don't even expect mundu akwende. Ona no mundu egukwendera mwana wewe utapambana na hali yako, we ni umenyerete ugakiingira in a relationship. Ona nonsense. So andu ayo othe mekora in a relationship it's not conscious. Daramenya mundu daramenya wekora in such a relationship ni maundu mariku mabata mundu wi hau kana mundu ukirie kuingira hau abatie gwika. Number one wamenwo kana wamenya ni ura suffer rejection. Yes, na ni hari causes nyingi cituma mundu suffer rejection. No umenwo tondu wi aggressive, tondu wi kio na you shake the boss, na mundu andu aria murandiru nao ni andu medioka, ni andu aguta, ni andu matari agufuatirira maundu. Riu we ukoneka weri we waingira handu ni urama outshine. We uingira muthiaga family gathering ukaingira riko ugathambia ukaruta makombu ebu kou ugathondeka. Riu aria angi maroka ri airu aku ri makona uyu nyakiega ri ni kwiyendithiriria riu nginya makako nickname no kamenya ni ura suffer rejection. Koguo hindi ria wamenya ni ura suffer rejection, kindu kia mbere ni kumenya atiriri what are my values. Values ciakwa ni iriku na values icio ciaku ndukae gukugwa nigetha wendwo. Are we together? Ndukanae go compromise values yaku nigetha tuike accepted, nigetha witikirike mbere ya andu. Values yaku nicio ciri kurugamia na acio marakomena ni tondu orio hana kuri angi megukwenda ni tondu woguo uramenerwo. And especially korwo uramenerwo wegari ndukana bed down ni undu wa mediocrity. Number 2, kindu gia keri ufati gukorwo kimenya hindi uragera rejection. No ugerere rejection ni tondu wa personality yako na character yaku njuru. Wewe mundu wa kuira ngoro, we ndwenda gutango, we ndwenda kuingirana na andu ni marona we wina mwitio wiho. Okay, na ti mwitio mwega, ni mwitio wa guthondeka andu aria angi ti andu. Na njuge tondu turari horo wa family ri we can even get now to the extended family. Yes. When wathi wekora in the community of people, in a community of a family, na wekora hau ri we ni undu wa personality yaku andu aria angi makiruta mawira kuria ri we ri wi ngari-ini ukometie giti hau ukomete andu meyuragage na wira na ndogo kuria riko we wetereire ihe urie. You get my point? Ugakora kana miario yaku kana behavior yaku mitugo yaku ni ratuma usafe rejection. How naho ri ndigukwira ukae ngumu. You need to adjust. You need to change. Are you together? You need to change. Ni urafatara gucenjia nigetha uhote guikarania na umenye nduraikara as an island. Uraikara in a community of people. Na muikara umenya guikarania na andu. Thank you. Na haha kuri andu mathiaga nonsense makauga atiriri mimi nakuanga hivyo. That's a very lazy statement. Very bad. Gutire statement lazy teyo yakuga ati mimi nakuanga hivyo. Tareke ndirorere mwiro jaririe mwiro ritu ndimwire. You are not who you are. You are whom you have become. We nduri uri we uri kiria utuikite. Kiu utuikite ri ni as a result ya mitugo miuru uranite along the way. Andu ucamanitie nao magagutororeti na koguo ri ti ati ndungicenjia maundu maria mega ni ubatie kumanyita na maria matara add value muturire-ini waku ugacenjia kama shake off. Koguo most importantly ni kuga mundu uyu wekora akigerera kiundu giki nonsense na ni tukiririu in this blended family na ni turakienda kumenya uria mundu angi adjust ni ukamenya strength ciaku ni iriku nigetha ndugaikara wi mundu confused. We menya hari haria tukuga identity ri front your strength. Yes.
Are you together? Hinya, yes. Neana front hinya strength yaku. Yeah. Nigetha riri weakness ciaku citikae kuoneka muno. Tondu gutire mundu tari weakness. Of course. No anyita. Tari ungikorwo we ni wendete tuheane an example. We wi mundu caring, wi mundu wendete kugurira andu tuindo. No ukorwo ringi ona thiini wa family we wacera uthiaga ugurire mundu kina. Na mokaga marungie. Na mokaga marungie no na wira wa riko ni mekuruta. Taikenge. Are you together? Koguo ri gugithio riko ri we ona utari ho ri already strength yaku ni onekanire. Ni umagurire tunyamu. Guko tutiendaga mundu urari uhoro wa rizi. Wira uria rizi arutaga guko niki no affrontire no wonanirie strength yaku koguo ni kuhota gukava weakness yaku tondu gutiri undu muritu muturire-ini ta kugeria gukorwo wi perfect. You cannot happen. Tondu ukunoga no ugerie no ni go pretend. Ukunoga ukeni andu unoge ukiuma hau na no uringike. No kama mena tondu ni urona nduri we matiragwitikiria gukorwo iwe. Koguo reke to bring out weak. Ngai agituhe weakness tondu imwe ni natural riri tukoragwo nacio ri na iringi ni acquired ndiri. Angikorwo undu ucio ni undu uhuranite naguo no karema ri menya strength iria winayo. Wamenya strength yo mirute reke andu mamione ni hotaga kuhumbira weakness ciaku. Yes. Ni ngwenda kuongerera njuge atiriri we muthikiriria na mwiroreri ri ungikorwo ni urahitukira hau ha kumenwo ni family kumenwo ni andu aria muikaranagia nao ona kumenwo ni muciari waku wa mbere ni nguguthaitha muno caria therapist tucaria ithuĩ atarani tuguteithie nigetha uhote overcome uhoro ucio tondu ti kaundu kanini na ndukaneciria ati wendwo ni muthuri guo ni wateithika aca wendo ucio wa muciari wi bata na ni ura need uhote overcome nigetha umenye atiriri you are a person na wi mwende na no wendeke tondu one thing uregete kwendwo ni muciari waku nduhotaga ku receive love. You reject love. Wona mundu urakwenda wonaga ai ni aranyendagia biu kana ni kia maheni na ni ndendo ria njoo auga atiriri mutumia agatwika aracaria ithe wa ciana ithe wa mwana wendare yes no riu ri ndamenyaga ndu waingira kihiko gikiri akona atiriri ma mundu uyu no ndanyendete na riu ndi haha na ndiri ndaranyenda ndari na shughuli nani tondu riu tiwe we ndwacaragia kiu ndwacaragia mundu urakwenda wacaragia ciana ciaku koguo rikiria kihone atiriri reke tumenye then kaundu kangi wikaraga thi ukeira atia what is your self talk ni maundu mariku we wiraga riria winyika tondu ni uwi atiriri mamu wanyu ri kana baba wanyu ri niekire o no na ni uwi horo cio ni guturaga na wathie muciiri ni maririkanaga na makariana na magagucirithia rimwe na magagucinura wenyika ri kohoro kau ni gokaga na gagakuthumbura muno ingikwira atiriri anjiriria kwira maundu maria mega tondu ndungicenjia macio magwikire na wanjiririe njira ya gutwika ati ni ukumohera na ni ukwanjia kwira maundu mega tondu maundu wanjia kwira maundu mega kiria giko happen ni ku reflect ati ona wathi kuri yori mundu uria marona ri ni mundu wina gikeno mundu uihuritwo ni wendo mundu utari na mathina macio ma utwika ni aremena na ni agatwika kinya kagea heho ungi tondu ni aramenwo agatwika wild ati ange hutio guo arirembukaga gutiri mundu ku nyumba hutagia ahana garam yani akahana so tondu iyo ni kuga atiriri you are reacting do ku respond tondu wonaga atiriri hingo ciothe ri ni tari guthecwo rathecwo na ndu tiguo andu ni mekukurakaria that is normal andu ni meguthina kaundu gake guingira na uria kwendaga that is normal no ngikorwo wina rejection spirit yo ukoragwo winayo hingo ciothe rionaga andu othe marenda gukumena matikwendete na ndungihota ona guikarania na andu na ni uru muno tondu we wi mundu ri wagiru gukorwo kiikarania na andu no kendana na andu koguo we muthikiriria owe ni urasafa please seek therapy. Wow. Okay, therapy ni nyingi tondu itumi nyingi muno itumaga andu ma reject na topic ino turo tugire ni nene muno makiria ni tuguka he mutumia ogeretie kugia mwana tondu ni wahika na nduragea expectation ni matanya na hihi ona tokoro inyu ni murabatara kugia mwana eta couple na ni murageria na ni tuwe maundu ma ni dynamic muthuri no akora na thina mutumia no akora na thina ni tore mathiaga no ri wi hari ari kaingi ona tikuri je kuko
ikoragwo ni nginya ni maundu marehi urona marekota oigwa mutumia ugereti gwa kahinda karaihu ru ona do it, you know, that's another whole point of yeah. I think no njuge atiriri na unjitekerie gwika kindu twitaga premarital counseling kanuthu tondu ni mekubatara guka counseling tugika premarital counseling ni twiraga andu atiriri and especially issue ya andu kugia ciana and I'm not a medical practitioner but I can do the little tuge utari mwahikania ri you have no family to plan mutaikaranĩtie mutiri family mura plan tondu ikiri ha family yo koguo andu niwe magerie ku avoid these family planning things mutari muranjia kugia ciana tondu andu aingĩ rĩmwe maikarĩte muno matagĩte ciana rizire ni ringi family planning methods iria ma apply re ciki overreact na mwiri ukona mundu ndaikara very long time atagĩte mwana alright kabona mwana okagetene mudirage na issue yo gukira kudire ni undu wa maundu toy magathira ri away from that expectation ino ya ciarire na ya society ri nginya andu kuri metagwo nyumbu ri uigwe mundu akira ati ni nyumbu ni yaregire guciara na muthiete family gathering ati uyu ni thata uyu ni yaregire ugi uyu na githomo giake ri uyu no agiciare ukona mundu ni akaria women iyo re mundu akiuga jeterie ndikie degree yakwa na and it's so bad jaririe nginya ciari ere memicine itu brothers na sisters tondu acio nio maragereria andu aria mahikite aria ngiruo kwaga mwana ri tikuo mwisho wa thi tikuo mwisho wa muturire okay na kugia na ciana nyingi ri it's just a blessing from God. Ciana ri ni kirathimo kwi Ngai ni kiheo kwi Ngai na ona andu acio mahikanetie no maikare ona no ma adopt na mathina mbere na muturire koguo ri reke tutige kuona andu aria ringi matari ciana ta suspect reke tutige ko matreat ta ekwirwo ati o hindi ciothe warora mundu ri na muthikiriria andu aya mwacamania na mundu ri tige kwanjia kumuria tena ciana cigana tha ici eterera reke discussion iyo iflow kana ria akauka ngiri na ringi ona ndari arage ucokagia mundu cio kundu kuraihu muno mundu cio kuraihu muno koguo ri reke tumenye atiriri what else is life apart from maundu maya ringi tuonaga ordinary ndwambe umenye mundu cio hana ati muturire tondu na mugitigana mutiagitiganite na ciana ringi mwari nake cukuru nyendete horo cio wa ciana tondu riri hana bible-ini ri ni to story ya Hana ni ari na ruo Hana ni rejectirwo Hana ni aturagwo ni ura imagine uhikire mundu uyu no ri mukugia mwana na uture uriraga o hingo waragiria mwathani akuhe mwana na bado nduraheo ukaigua ta ona Ngai akurejectete no gacoka ukona atiriri uyu ngiri ni aheo ciana na muthuri ni uyu muthuri ni umwe ure ukarigwa atiriri niki no nake muthuri waku ri agakuonia wendo no nawe Hana ri ni aremagwo ku accept wendo uyu turu ni arona atiriri ndiri na mwana ndiri kuhete mwana Ngai ndahete mwana ni ngwenda kuga atiriri wewe muthuri na mutumia mwageria kugia mwana abo mwende mu accept yo uguo no menya atiriri ciana ciumaga kwi Ngai gitumi gia kwaga kugia ciana ri ti thwe toi ni uthie wikwo research na maundu mathie na mbere no undu mwe kugia ciana na kwaga kugia ciana does not make you a woman or a man you are just but you are enough you are enough koguo reke tutige kumena andu tondu wohoro ucio reke tutige kugayania ciana ati tondu ni citwitwo guku na kana cigatuo guku no ni gikoyo gituaga uguo aingi matituaga uguo bare ya mubini etuaga uguo koguo ri na ti othe koguo kira kihonia atiriri reke tutige kugayania ciana icio endai ciana cianyu o uguo ciana tondu wendo wa muciari ona gikorwo mwana ucio ni wa mugeire na ndwendaga kumugia we niwe watwika responsible Ngai akuhete the stewardship ya kurera mwana ucio muonie wendo na inyu relatives amatata maitu tigai gutinda mugituria ukahikari ukagia mwana ri rimwe kaundu kau ni gatuturaga tondu riri tithwe rimwe tutsa we mutumia ndungithie wicaririe muthuri athuri tioneki
kana nĩ oneki ti oneki fine nĩ oneki na ti oneki no rĩu rĩ reke tũtige kũmena mũndũ tondũ ti mũhiku kana ndarĩ na ciana kana nĩ acokire mũciĩ reke tũtige reke andũ reke twendane reke tuonane ti tondũ wa maũndũ macio nawe mũciari kwanza atumia reke tunyitirire ciana citu tutikamathukanĩrie mĩciĩ yao tondu lize hauri horo wa gucoka ri nikio kiratuma andu aingi hihi maikare ihiko-ini itiraruta wira tondu ririkana ramenya na giki kuyu ndiu ikiahuthagirwo ri kwa na andu gicokio ya ndiu onzo kai gicokio such a bad word ndiu acokagio niki no ni hijoni ukioi but you imagine andu ingi ni maratigira tondu wacoka kwanyu andu othe ni ahiku you know so urarigwa atiriri riu nginya maituri in fact hena ciari nginya marahara ciana muno atire kuri ni moiguanire na you know yeah tondu andu ingi ni maragira rejection na njira nyingi muno yeah accept mwana au kacokari mu accept ogwa hana tondu riri wape umu accept mucoke mucirire horo ucio no tiete wa muonokite wanjie kumucinura kumwira we na ndungihota ona ndu ciugo iria tugaga turi aciari ciina power ya kuba kana kunina mundu ucio kana kumumura ona ni hari riri nonsense na reason ni arauga wega ni hari riri ni hari muiritu athire akinyita nda na anyitire nda na njira nguga we ata materigereire ono ko ringi nitukiuga gutiri undu mundu atakirigagirira no athi kuri aciari aciari agakora baba wao ni muhonoku ni elder wa kanitha kwisha na mamu wao nake ni mumatha ona ugakora atiriri aciari matiriri ndi kuoya gukari shame iyo riu magagitindika muiritu gukihika problems magatindika muiritu we na ndarenda no tondu arahika mwanake ona uramukuithirie ndari ona matirowaine arari cietagwo atia you know party after party arathi aracamania namo aracamania kana ona mundu uria ringi urathie ni muthuri wene na tondu no atindika mwana mwana ucio tondu ringi ni aretigira agathi akaigirira ndeo mundu ungi mwanake ungi akaigira kihiko-ini na haraka tondu under pressure alright actually ni nyonete mundu igiriire mundu atindane yake na ti yake ni aramenya ti yake no tondu ndari ready go settle na itha wa mwana tondu ringi ni muthuri wene kana ringi ni mundu ukirigweta ndarenda akanyita kakamwana na ageka uria gwika na agakera ni yaku nduyo na no tiganu wa mweri umwe kaigi andu matimenyaga riu ukamwira niwe ukona wa seto kihiko-ini no muthingi wa kihiko kiu ti mwega no uture ucafite rejection thiini wa kihiko kiu kana ogereire maundu maritu tondu muthingi uria wekirire ti mwega koguo bado ona tukiugaga uhoro wa rejection reke turore mithingi ya wendo witu mithingi ya wendo witu kana ugakorwo wita mutumia nawe wathi waingirira mucii wene alright waingirira mucii wene na kuri urathie tondu mwacamania na muthuri tauni muthuri ni ari mutumia gicagi no ni mutumia ni good wife na niendetwo muno kuu alright wacoka we ciria wathie kuria ati ni uka receive mathi ma ku reject okay ni ma kurega tondu according to them we wigathukia we ni guka woka na ukaguthukia koguo warora maundu macio kona atiriri ni hari na wira muingi muno rafatara tondu ringi we ni uraigwa giki ni kihiko gibati gukorwo ho okay ni undu wa itumi ciaku riu ni ingira mundu tocio atiri angikorwo wekora ta hau ndigugwikwira ume kana ndukahike tondu macio ni matugutua no nawe no nginya umenye uria ukudeal na rejection iyo ndukahane ningi toreringiriria andu o uria urameringiriria noguo maraku reject ona we we position yourself nigetha mundu ndagicokagia kara haria arumirwo umenye uria ukudeal na andu acio tondu hena rejection ingi we urabatara kwi adjust ti andu acio macenjie we ucenjie na revisit kaundu tukugite ka mutumia kuingira kihiko-ini na mwana magatuika rejected twaririo horo wa mutumia kuingira mutumia ingira tondu arenda ithe wa mwana no we ndarerora ni ti undu muhuthu muno Liz na ti undu muhuthu muno nonsense ti undu muhuthu muno gukora mundu ukwenda mwana na akwende
It's not easy. It's not easy. Ona kaingĩ ona andũ arĩa makorwo mahana ũguo rĩ mũndũ onake ũkinyĩte mũico rĩu agakorwo rĩu nĩ aforcwo gwĩtĩkĩra na ũrĩa ũhana tondũ onake rĩu nĩ akinyire mũico nĩ arona onake nĩ kũhĩtanire. Nĩkĩo andũ mahithaga ciana. Thank you. Rĩu rĩ no nĩ twagĩrĩirwo tũcenjie ũhoro ũcio. Ũkĩrĩ mũndũ I'm coming. Rĩu rĩ ndũngĩforce mũndũ akwende rĩu rĩ thikĩrĩria rĩu ũgakora atĩrĩrĩ we wĩta mũndũ rĩ ndikwenda atĩ ũthiĩ wethe mũndũ ukwenda mwana na we ndarĩ na bata nawe umenye ndũkeriganĩrwo ta mũndũ tondũ mwana ũyũ nĩ akehera mũgatigwo na mũndũ ũyũ koguo nĩ wega gwetha mũndũ ũkwendete. Okay? Yeah. Ũkwendete onokorwo mwana ndaramumĩria mũno rĩ mwana ena nko ciake mwana nĩ wega ũkorwo na mũthingi mũrũmu wa mwana waku na family yanyu. Are we together? Andũ marĩa abamaga mwana ũyũ tondũ mwana ũcio kwanza akinya handũ na nĩ athiaga boarding school agakorwo rĩngĩ oka gũcera wĩta nyina rĩu werĩ rĩu atigwo na mũthe na ti automatic atĩ tondũ nĩ wahika mwana waku ete mũthuri ũcio waku baba mũndũ nĩ endaga kũhe mwana time accept na muone ta baba ndũkae kũmũforce. Rĩu rĩ mwana waku reke akorwo na system ya kũrĩa umĩte family yaku ĩta mũtumia very strong kana mũthuri such that ona ngĩthi kũrĩa arejectwo nĩ baba wa nĩ mũthuri guo already ena backup nene muno itaramũrekia ya kwanyu nigetha nawe ndũgatũre wĩimĩte kĩhiko atĩ tondũ nduonaga mũndũ ũrenda mwana waku na agakwenda hau nĩma nĩma tondũ wendo wa mũtumia na mũthuri rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ number 1 tondũ inyuĩ nĩ mũgatigwo mũciĩ ũcio ciana ciaku cigũka cithiĩ na he bata tũtikanyi hena kaũndũ kangĩ bado ukona mũciari rĩ nĩ aranyitĩrĩra mwana mũno kinya ndarenda athiĩ kana ndarenda ahike kana ndarenda ona aumagare hau naho nĩ harehaga thĩna tondũ kũrĩa kuona nĩ atĩrĩrĩ mũciari matikwenda ciana ciothe the same he mwana ũkwendwo makĩria gũkĩra ũyũ ũngĩ maybe nĩ tondũ nĩ athomaga wega nĩ ekaga maũndũ ena to positive gũkĩra ũyũ ũngĩ no ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tigai gũtengũkania ciana icio tondũ ciana icio ciakũra rĩ nĩ cikaririkanaga na nĩ cikamenya atĩrĩrĩ nonsense nĩ endetwo gwitũ gũkĩra kũngĩra koguo rĩ niĩ rĩ ona ndathi mũciĩ hatirĩ bata ũkonaga mwana waku nĩ agĩire kĩũndũ no rĩu ũcio wendete nonsense rĩ niwe ũtarĩ kũrehagĩra gaciringi no ũrĩa ũtendete tondũ ndarĩ no ũrĩa wamenaga rĩ niwe ũkũrehagĩra gaciringi ũgathiĩ atĩa koguo tigai gũtenganisha ciana na maũndũ marĩa ngugaga atĩrĩrĩ marĩa ũrera mwana waku nĩ ũramwĩra maũndũ maramũkũria kana nĩ makũmũmomora tondũ andũ aingĩ o ũguo waragĩrio nĩguo thiaga ũkarĩria mũtumia waku kana ũkarĩria mũthuri waku tondũ ndũĩ ũndũ ũngĩ you don't know how to love na nĩkĩo tũragia andũ metagwo narcissists acio nĩ tũrĩ angi ũhoro wao tondũ nao rĩ matiũĩ rĩrĩ kwendwo tondũ makoragwo me haha rĩrĩ nĩ marenda kwendwo na matirenda kwendwo na nĩ mamenete andũ no marenda kwendwo magakorwo mena in a confused state no mũndũ ta ũcio kĩrĩa kĩmũrĩaga nĩ rejection kuma childhood. Yes. Koguo it is important tugakorwo atĩrĩrĩ reke twende ciana citũ reke twende andũ aitũ reke tũmahũmbĩrie tondũ twaga kũmeka ũguo nĩ tũ affectaga ma relationships marĩa megũthiĩ mahike marĩa megũthiĩ maikare ona andũ a wĩra-inĩ yes andũ arĩa matendetwo mũciĩ kwao wĩra-inĩ makoragwo me toxic na nĩho ngwenda kũria njũ atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ tondũ wĩ kanitha-rĩ nĩ gũkorwo na ndereti ĩno is rejection a spirit tondũ he ndathona na andũ marahunjia ũhoro wa rejection nĩ kuwetete ũhoro wa victim mentality he mũndũ ona arathimũ atũire aiguĩrĩire tha na kamena andũ na arĩraga aiguagĩra thamari ahutagio guo akaripuka you know so na hako na kundonete ndereti but you know what I mean kana nĩ kũrĩ roho ũrũmagĩrĩra mũndũ wa kũregwo atĩ tondũ rĩu nĩ wanjire kũregwo nginya harĩa rĩ kora wĩra-inĩ he ũrĩa kũrathiĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ ta kĩu nĩ kũrĩ roho wa rejection na roho ũcio wa rejection number 1 nĩ ũtuĩkaga triggered nĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũkaga amenetwo ro ũguo nĩ hakoragwo hau ũndũ ũcio nginya nĩ umaga nginya meciria-inĩ ma mũndũ okay are you together ugakorwo rĩngĩ nĩ ũndũ na tugire ũhoro wa harĩa
kianjiriria kia muturire wa mundu ringi ona from conception gukura uguo agakorwo ringi ni acabire ka rejection ku kaundu kau kariko gaikarite handu getereire gutirigwo gatirigwo ri ukona ni ona gutiri mundu unyendete ona wathi handu ugithie interview kwa riu mekwaga urehunjeria self talk iria njugire nginya ugethi kuingira handu wabici ri mekwaga kunjira nginya ekira nguo ri ukaga we mwenyewe ukaga. That is now the spiritual aspect. Nigetha riu kiundu kiu uraigua ri he mundu witagwo Job Ayubu augire atiri thiini wa kirikaniro ati kiria ndetigirite muno ri nikio kiangorire. What you fear most is what comes to you. That's what you attract. I fear money. Riu ukoraga atiriri may you receive riu ukoraga atiriri mundu ucio uretigira rejection ri ni athomaga rejection nginya handu itari nginya handu angirirwo go and dress properly akona ni amenwo but under normal circumstance ringi ni angirirwo guo unaona hagacoka hagakorwo atiriri ni undu wa kugerera a series of rejection to maundu uranyitithania ukanyitithania ri ukona riu nginya we nginya ukiingira handu uraingira na attitude ya gutuma umenwo kana urejectwo uraingira in combat mode. Thank you. Yes. We defensive we defensive we ukarate we gikomfu cia maandamano ona yes maigane moke ni hamhia ona mundu uri atanarikia kuga uri urauga ri ona atarikitie discussion yake ri urugire na wajia ku defense riu ugakora ga spirit na ni kindu nginya mundu abatie kwihoera because ni undu wingirite thiini wa mundu no ukore o handu wathie nduratuika accepted na ni njugire atiriri no age tiwega ko over specialize maundu no ukorwo ringi ura rejectwo ni tumitugo utatigaga right taru he mundu people will be uncomfortable with you angikorwo uthiaga hari andu ugathondeka atiri undu mekugaga kana ko override kana ko overrule decision cia andu kana ngarari tari na bata ringi rizi agithi kuga ngajia kuga acha ti uguo rauga you know give your opinion tigana opinion ya andu aria angi ugakora tabia cia mundu ni cituma mundu atuike rejected but the spirit of rejection is there. It is there even in the Bible. Andu mathiaga magakora system ndiraku accept, system niraku reject. Ugakora nginya kuri athi wa kwandikwo wira ri andu acio ni mara aingira handu wona system ni ya murega no kanjia kuigua andu o mundu marauga mimi hatuwezani na huyu na worio kiria umwikire mahatiri nona ni hari that cover ni hari that cover gwagira mundu spirit ya rejection na no ikorwo ni kwa you know what that we speak are very powerful ringi ni ciugo ciaririo ni baba wanyu kana cikiario ni mamu wanyu kana mundu ina authority over your life fine ndenda rututhi tugethaga kihonia tondu kuregwo ri it doesn't mean you have a problem kitabe tuigwithanirie tondu kaingi mundu aregwo na wa rejectwo ri wahota gukorwo akuject ni undu wa itumi ciake hadu tokorwo muciari mutumia ri urejectaga mara tondu ni akurikania ithe gutumburaga ithe wa gutigirio tari so gwenda twambe tuigwithanirie atiriri ona riu haha ni ndwikire panelist wa rejectwo ri not necessarily hingo ciothe niwe tondu tari uri nitukuririkana hindi ria Samuel Bible-ini erirwo athie akanoint the king ni Ngai ri ni athire no ugi wake ri wamuonagia mwana uria mukuru no uria wina Ngai akauga tiwe akamureject agoka agioka David ri utuikaga David ga story gakirwo I'm not a theologian but utuikaga David dash yaritwo ta mucio cio he kaundu kaokite is it true the theologians ni mauga gogote aciaritwo out of wedlock out of wedlock riu ni rejectagwo niwe wathiaga na kuwe athi na kureithia no ari mundu mwega muno na niendekete ni mundu wa kwendeka ni andu no riu ni ukuona atiriri nioka niwe Ngai acagurire you know uria otendetwo niwe Ngai acagura funny enough na riu tugato kuhujana tu hanini God has a way of working with the rejected exactly riu uyu niwe wa rejectwo niwe Samuel aliwa God uko serious ni huyu na nema niwe watwikire na kedwo na akitwika niwe kinyi ni eguthi kuria gwi Saul medane hanini acokia mu reject ukona atiriri David ri a rejectirwo ario mwana agathie ona brothers ciake cikamu reject ithe akamu reject you know no hari ari
thĩinĩ wake nĩ atĩrĩrĩ no ena kĩndũ gĩ thĩinĩ wake Ngai arenda kĩoneke kiumĩre na gĩcangarare na nĩkĩo ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ rĩmwe no rejectwo nĩgetha your strength comes out nĩgetha ũtuĩke the king that we were waiting for you know koguo ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ rĩmwe rĩ angĩkorwo we nĩ ũreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire ndũgatige gwĩka wega tondũ nĩ ũra rejectwo continue doing good tondu rucio ri we niwe tokorwo ugateithia muci ucio we wokire na mamu wanyu ri tokorwo niwe ugateithia muci ucio niwe ukahota gukinya guthika thongu uyo rakumena koguo ri ngumwira atiriri ndukemene kihonia ni atiriri ndukemene wiyende na ngikorwo ni urona uhoro uyu ni uragutindika muno ri njugire atia seek therapy tondu riri maundu mamwe rimwe ni uremagwo kwiruta ho tondu riri ni mokite magoka magakuniki yes koguo ri he bata ugacaria mundu ungi guku na nike ngikwire help yaku no kiugo ukuheo tondu twiragwo atia Ngai atumbire na kiugo by the spoken word na wewe mundu ri umbitwo na muhananio wake wa Ngai koguo ri ura need mundu ungi oke akwire kiugo kiria werirwo ni mamwanyu kana baba wanyu ri gigutura ri uguthie he mundu ungi ona muhunjia kana uri uguthie guguteithia he ciugo gukwira cigwake no riganirwo uria werirwo na ninyonaga andu maita mere haya tondu riria waregwo he manifestaga maita mere hari undu he mundu kuringana ngwiciria hiyo na ni ona biology hiyo tukiumbitwo na maundu ta mau he mundu hohaga na kahoana gatura emenete completely forever he ungi na kiuga ni mwandega mutajua hau mukajetha na makinya ta Jefitha okay he mundu witagwo Jefitha in the book of Judges Judges chapter 11 Jefitha ri aregirwo ni brother ciake tondu mamu wao maugaga mamu wao ari mumaraya yes makiuga mamu wanyu ni mura wethie guku ndungigaya kindu athire athina kuu ri akirogota imwana iria citari na mwerekera na agithondeka jeshi yake hindi ria guokire gukigia bara ya Israeli na Amoni ri mathire gwetha Jefitha Jefitha riu agiuka commander ni muthuri uri wiguaga erire Ngai wahotanira bara eno kiria gikandunga nikio ngakurutira very sad andu ni marejectagwo ni undu wa maundu matiganite na undeithie njuge ta matatu kana mana number 1 no rejectwo tondu andu ni maragwitigira ni kuona capacity yaku na maundu mari ungika ungikorwo we mundu urashaini handu ri even in the organization ati we no we nginya boss hindi ciothe ugaga so and so tari ungania arekire we no yo rari comment every time we no uratuika commended every time no rejectwo ni undu wa wega wa ona family haya no rejectwo wita mwana ni undu wa performance yaku nginya cukuru alright kana uka rejectwo family-ini ni kuoneka we ni urashaini gukira ciana iria ingi so that is also a part of rejection no rejectwo alright no rejectwo ta mundu gwitwo Joseph ni undu wa dreams ciaku your aspirations in life ukage we urera andu nie muthenya umwe nyumba iria ngaguithia haha andu ange makaga tondu ithu ureciria nikite andu makaganga up magagu fight ni undu wa your aspirations your dreams maundu maria uramera cionekiria wina cio andu no magupinge ni undu wa maundu ta macio then number 4 andu no maku reject nonsense alright tondu ni mara sense destiny yaku marahuthirwo ni uria muru tondu hiyo na matioi ni mara sense destiny marahuthirwo ni bona mundu ta Musa you know Moses was rejected tondu atigirwo karuwi-ini ndamaka ni aratuika ona haha nginya ora ri ithe tondu andu ni marenda nginya kumutwara mbere ati mauge ni oragire mundu no we ni purpose ya Ngai iramuthumbura riu ukona no menwo kana rejectwo ni reason icio ciothe no oria Liz pastor Liz auga hallelujah reverend praise the Lord no andu aria kaingi marejectagwo for good reasons godly reasons alright Ngai he handu akoragwo akimatwara kaingi ungikorwo wina seed ya Ngai thiini waku the world will reject you look at Jesus Christ Jesus wokire kuri ithu atuhonokie tukimurega we rejected him tugetie muici are we together tugetie ni ohwo koguo atoye fiu angikorwo muru wa mundu ni aregirwo ri
we ukiri umwiroreri ureterera ati no menye kuria Ngai aragutwara na maundu maria Ngai arenda gwika through we ucoke expect urikaga maundu kahurirwo ruhi koguo no nginyo nawe as a human being we umie na we ukorwo na system within you ya develop a mechanism within you ya ku deal na rejection tondu tu hindi ciothe guikara hau wetereire kuiguirwo tha kana andu maguthaithe we no nginya ukora ukimenya ati ndiraga atia na rejection yoka number 1 ukomedenounce werwo kiundu nayo kau ukarega ugakibinga ukauga I'm not this mwana waku rejectwo cukuru taru he muthuri umwe uria wa invented the bulb the light bulb girofu muthuri ucio athire cukuru mwana munini akiheo marwa ni nyina is a story that is told akiheo marwa ni mwalimu akirwa atwarire nyina we ndakihingurire agithia kinengera nyina athoma akianjia kurira anjia kurira mwana akirigwo what is it mom nyina akimwira ni marwa mwalimu andika na mwalimu auga ati wewe genius you are a genius na ndungihota guthomera cukuru iyo ringi nderwo njike homeschooling mundu ucio hindi iri akurire ri na akigimara ri nyina akwite na njitie gwika invention ri you know athungu ni maigaga records tita ithu nginya rithiti ya supermarket tuteaga hau riu riria athire record-ini ciake agikora kamarua aona kamarua ri agithoma ati athoma kamarua kau kaugaga atiriri ati mwana waku ni slow mwana waku ni slow na tutingithi na mbere kumuthomithiria cukuru ino ndaranyita maundu na ihenya riu ri menya uria ukumuthomithia we mwenyewe nona nyina athomire the other way round tondu angierire mwana akiririkana ni mara angierire mwana ni angiamuraga na muonie we ni antinyita okay no riu ri tondu ni agarurania ni ku defend ara defend mwana uyu nigetha mwana uyu na mwana uyu ni agituika genius uria nyina augire na gutuika a great inventor of all times ndenda kuga atiri nginya kuria ciari menyaga kwi defend na ku defend ciana ciaku insulate yourself na uinsulate ciana ciaku na ndora maguthiurukiirie kuma ciugo njuru iria ciumaga tunini twandu cingituma we kana marriage yaku kana spouse waku ona kuria andu mara reject spouses ao ni atake na ciari na relatives ni come and go ukona ni marenda go question muthuri ucio ri ona ana niguonekaga mu slow we ukauga mine is not slow tondu no akorwo ni musuru kwaria no ni fast maundu-ini mangi urakihikira we thank you riu ri ona riri we ni slow we we fast ni kio connection iyo koguo let's try to we protect kuma toxicity no ikuo tondu kwina andu mena stress ciao tariu no sisi no njuge kaundu haha uthi social media ukore huritwo ifokoma ukore nginya mundu ngi aranuma na ndanathoma ona ndana for conversation ya menye niki ukamenya ucio ni mundu wina stress yake riu ingitua ati muturira wakwa go pegi comment on that comment you done ona kuri andu meriga kunjita domestic animal haha riu ukona mundu ucio ajinura ingithie pegi muturira wakwa na kiugo ni ngurituhirwo no ni ndamenya ena stress ciake na nikio out of the abundance of the heart the mouth speaks ni ngatigana nake ga concentrate na what is right haya ngoda tukere he nyumba ya mubi tondu mbeca ni cia bata muno twa tukiugire ni citigirite ni getha ikiengore ciende ni ciguka ni kungora I attract man anyway tondu ni cia bata na ni citumaga muturire thi na mbere no tuga ati cio core thing ni turona kundu kwina ngucanio nyingi muno tondu muragurana na kwa nyina wangania tuge ni ihinda ria gukigurana tukona he andu mara reject hakinya we tondu rahika kuria ni kimari muthuri waku ri ni kienakio ni aguko fine ni njui ni kuri basics cia kumenya kandi ukihota mutumia no ukona aciari ni mararituhiria ciana maundu muno na rumena roima hau kana utoria njua ugire muthuri agathi kundu akagiuma guys usumaga ukaharia gite kingo kiga mwiritu mani uragire gifuyu na tata uri ona uterega kuoneka kuumania agani uragire pisa yari ruthingo-ini anyway maundu maingi maroka ma aciari na ndiga undu ile ndugekwo please na ndiga kihuro na mahiga no tugerie kuhuthia maundu maya nigetha riri ona rejection ino ya inos ikorwo itariho ona riu thiko ici ni turona atiriri andu mareka
maundu ma ruracio makahana tari show off na tukaga the essence ya ruracio ugatuika atiriri kinyoko na mwanake uyu ri ena stress tondu areciria atiriri no muhaka gukie na ki show off gukie na maundu manene na maybe de kuhota agathie gukombaga nigetha ki eke ruracio ruru neke uhiki nie kwenda kuga atiriri ruracio ni undu wa family ndwagirirwo gukorwo ati murarehe bathi na bathi muke ruracio asa ni mwegeka uhiki ruracio ni uhoro wa family na kwagirirwo atiriri tigai kurituheria andu uhoro reke twike unduire na ugi na ukindiriku na undu uguteithia ciana icio tondu riri mundurume uyu arora family yaku ona uria maramugia eguikara agiciragia atiriri o uria njo augire hai ka family gaka then urogia kairetu ugete mamu wa muiretu na hindi yo niekiri atia niwe wari haria kuga uria we wagirirwo kugurwo mbeca nyingi kana ki agire ni omodrume ucio ni aguthie na kaundu amene mwana uyu na aramumenera ki tondu wa muciari kana ona mwatwika ni mwahikania muciari agatwika ni so involved na family yaku ati kinya ni arenda kumenya kiria murarĩire ira hwaini ni rorikana ngiuga uguo tondu riri akorwo ni ingira family yo muno ri mundurume uyu ni akuigwa threatened ndahikirie mother in law kana ndahikirie mwana mwari na riu kiria kihapenaga ni atiriri wonaga mwana ucio ri wonaga kihiko kiu manjia kugia na pool ukagia kwanja gukia no thu na riu ri mwairetu uyu hikite guku ri ndagiaga ndugu na nyina ajagia kumena nyina tondu nyina ni aronania atiriri ndarenda onake we mwenyewe agie wings ciake cia gutwikania guikara mucii wake koguo ni nguga atiriri reke andu ma kihikania kihiko ruracio na maundu maria mathiaga naguo reke korwo ni ya family mutikagiane ika maundu maria magirirwo gwika na mumeke na thayo na wega nigetha murehereri andu aya hamwe tondu family citu mani ciragwa nyingi muno there is too much divorce separation rumena ruingitake hatire bata reke itunyitane niguo njoke njuge atiriri hau oko ni ta couple mwacamania onokorwo mutumia waku nda approvetwo ni andu anyu tondu kwi mundu introduce andu tofauti na ugakorwo kienda urendwo hikanie from a different tribe or a different place na ugoka kwaga kuhikania ku aciari marenda kau andu anyu marenda na riria warehe mutumia uyu aka reject ni andu atumia ni maragera rejection nene muno kana ona athuri makagera rejection tondu ndunahika kana wahikania kuri urendagwo mundu uria wabata ni atiriri gutire kindu kiuruta kumeno rejection ni yoguka kumudivide no ginya oria murathi mukimena guthii na mbere kunyitana time ni yokaga ikahiru maundu kwe handu hakinyaga andu makageria mageria kumufight makaremwo magoka riu magatuika part of you koguo ngukwira atiriri ngikoro ni ukoretwo gi face such rejection mutikae ku divide nigetha mwanjie kwaria ruga tofauti aria iruga imwe kuma kiambiriria nginya mwisho onokorwo ni ura get advice kuma kuri andu anyu ta mutumia na muthuri akahe rehei maundu macio hamwe mumenye niki kirawaki miturire-ini yanyu what is working for us as a family undu ucio ni ukumuteithia njoke njuge atiriri kindu kingi giguteithia family tondu kuri athuri nao mara rejectwo ni kwaga na ringi ni wira wathira mundu uyu ari na mbia kwanza hindi wina mbia utwikaga ndari ni ya kila mundu andu ni makwendaga kanitha-ini andu kambuni ni kuria andu aria othe uratwika kirathimo utwika wendagwo ni andu othe actually gitonga kiendagwo ni andu othe no muthini amenagwo nginya ni andu ao niguo Biblia yugite riu turenda kuga atiri ungikorwo uramenerwo tondu ni waguire kana ni wacokire thi ri umenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ndukae kwirwirira na ndukae go prove any point you keep working thina mbere kuruta wira thina mbere kwirutaniria eka uria ubatie gwika utekwenda go prove any point ndukae kwira roni ukamakenie tondu ni uyi makenagio ni mbeca
wethi na mbere kuruta wira uria we chapa kazi oko wita mutumia na wa rejectirwo ni kuria tondu ringi mendaga muthuri waku niwe wekaga kila kindu na riu wahika no wanjiria kumwira riu na ithu no nginya twicirie uria tukuyaka angikorwo wamenwo ni uguo ri nawe no nginya riu muthuri waku mwarie ruga imwe na mumenye ati ni ithu tureyaka na wita muthuri wathi kuheo ndeto njuru kwa mutumia kwanyu cia mutumia waku ndukae gwitikira guthikiriria ndeto icio ndukae kwaria kindu kinyume kiria kingiaka mutumia waku reke mamenye yo ni mutumia wakwa na mutumia uyu wakwa ndiraikara nake ogwa hana alright ona nini angiririirie reke matige kuona we no yo muteithagia ona we mere ni aguteithagia tondu rimwe kaingi monaga uyu niwe woka gukua kiria awasani araina kio giothe ona we mere ni tiga ni nyina wangania niona haha indo ici twina cio tutingiri nigetha nao mahote kumutia reke twethere spouses aitu itio kuma gwi family citu true haya nikurikia twarikire Liz no egutuhinge hina ciugo tondu ni twakeria maundu maingi tu summarize ni no summarize jugi atiriri wa mbere twi family-ini na family uria tugire niki haria ucokaga wahurwo ni thi kana haria thiaga uka find peace yaku reke tuhimbirie andu aitu reke tumende na ria turona mena kawathe kana mena gathina ri reke tumacaririe kihonia no tutie kumena andu aitu turi thakame imwe kana tuciaraniirwo muci umwe reke twendane reke tukorwo atiriri it is us against them wa keri reke ithui turafeel ni tumenetwo ri tugie na tondu twiraga tukehe majira jua no muhaka wihe majira no muhaka wihe hinya no muhaka weji choche tondu waga ri gutiri ungi ukuma na njira kofa we wihe hinya wa gatatu uria twikaga rejected niwe Ngai ahuthagira gwika atia niwe ahuthagira guteithia kinya muci ucio wanyu koguo ri we muciari ura reject David niwe ugatwika kingi koguo tigai kumu reject muhambirie no mwende na wa muico seek therapy caria teithio nigetha ciugo iria uraigua cwerirwo njuru mundu ungi ni eguthie agwake na ciugo ciguguteithia tondu ciugo ri ni thukagia kana ni ciakaga koguo ri caria mundu uguguteithia nigetha riri ume hau na nie no unyone social media Liz Oimbia kana Life Connect ni ukunyona na thimu yakwa ni 0763642490 WhatsApp ni ukugora ho Joe na ni njuge no sisi na ndacokia ngatho muno ni topic yo muthi ni topic iraka miturire andu ingi ni ndirona andu magitwira ni maratwirorera Pastor Sam from Nakuru kuria wa Naivasha ni maratwira ndereti ni njega njuge atiriri andu aria othe mara face rejection we family-ini kana we in the society gutire kindu gia fatata forgiveness itikira kurekera andu aria mana ku reject tondu unforgiveness ni guturagia handu uturaga uririkanaga uria shosho wanyu akwirire uria baba wanyu akwirire uria guka wanyu akwirire uria mama gu akwirire itikira gu forgive ni njire mo ya healing ya ku model issue ni mwanjirire no mwanjirire tondu mutinjui korwo ni muoi uria murera oguo ri mutingia numire mutingia nyingatire mutingia tuingatire na mami witu baba witu ehera number 2 twikai andu akwendaga andu ni tondu wa kiria mena kio tiga kora kiria mundu atari love people for their strength wana mundu ri ether strength ira thiini wake no mwendere strength tondu hari indo ingi citumaga uthure mundu na ndari na ndakagia koguo let's know how to define our relationship na to define kiria turona thiini wa mundu no akorwo na weakness no ni ari na strength zitagwo jo wisdom nyonekaga kuria hare wisdom center ruiro na njuge ungienda kutuona no uthie Facebook Wisdom Talks kana jo Wisdom Talks na namba ya thimu ni 0723 781 351 thank you muno ngatho muno murathimwo na muongererwo ungi ucio muingi thank you
Thengiũ mũno nĩ gũtwĩta. Asante. Mũroreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua njigua nĩ ĩkĩrĩ matũ nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ kumĩra cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ na tũgagĩtirithania nawe o wega na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Twakenana mũthenya wa rũciũ wa TBT. Mwerekeri wakwa Chamu agĩkorwo hatikĩrĩ no ndũngĩ gaka nĩ gakanya kega ndĩkorwo ndĩkiugĩra mwĩroreri witũ ũhoro ndĩkĩmwĩra asante sana na ona gwĩcokeria timu itũ ngatho nĩ gũkorwo ĩkĩnyitania na ithuĩ na mũruna wakwa Maina Kĩhumo. Gũtigana na thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ ũrore magũkumia tuonane mũthenya wa rũciũ.